Borithi a Limuru nĩ marethana na mwĩkũĩrwo ũrĩa kũratuĩka arathecire mwanake ũmwe ũrĩa ũrarĩ mũtiri wa kĩrui kĩmwe itũũra-inĩ rĩa Kwambĩra Limuru. Moke mauge ũyũ nĩ ũrathecanire ũrĩa akinyũkĩrio ikinya na coke tũmenye nĩkĩ maroranirie tondũ rĩu kũu aratiranĩte rĩ no nginyagia makorwo nĩ moĩ no na from the na kuma ira nginya ndeka ndĩrona mũndũ ona ũmwe. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde na njĩra ya thimũ, komanda wa borithi Limuru Mary Mora augĩte borithi marethana na mwĩkũĩrwo ũyũ ũrĩa ũratharĩkĩire Eric Shira akĩgitĩra nyanake ici kwagagia kĩrui kĩrĩa aratirĩte. Gũtirĩ mũndũ tũronire, tũratigire mwana witũ atiganĩirio hau. Ngoria mwene mwana ũyũ ũratirĩtwo rĩ ona ũrĩa gwathiĩ rĩ araregire gũka kwĩra andũ a bamĩrĩ nĩkĩ. Nĩ ngero ĩkũmithĩtio makĩria nĩ athuri a kĩama arĩa makoretwo magĩtabania magongona maya matũũra-inĩ makiuga ona gũtuĩka waganu ũyũ nĩ ũranyihanyihĩte arĩa matabanĩtio ngero ĩno mabatiĩ gũkinyũkĩrio makinya marũmu ma watho. Nĩ tũrahoya kũrĩa gwĩkĩkĩte ũguo athuri a kũu nĩ makinya ikinya mamenye ũrĩa mekũnyita anake acio na mamatuĩre ũrĩa kwagĩrĩire tondũ ũcio nĩ waganu wa kũũragana. Kũringana na cibũ wa itũũra rĩa Wangigĩ Kabete arauga wathani wa matũũra matigwĩtĩkĩra macira ma irui na ciumĩri gũcirĩrwo na kũiguithanĩrio mũciĩ, akiuga megũtigĩrĩra ekũĩrwo nĩ macamũrwo rũcamio rwa watho. Ũguo andũ acio magĩrĩirwo arĩa maherithĩtio mathiĩ mandĩkithie na nĩgetha ikinya rĩa watho mathiĩ maripoti police station ĩrĩa yakuhĩ nĩgetha ikinya rĩa watho rĩambĩrĩrie rĩtuĩke immediately followed. Nĩ mĩario ĩnyitĩtwo mbaru nĩ cibũ wa itũũra rĩa Kĩrengarari ũrĩa ugĩte atabania a ngero ĩno megũkuo ta ekinaĩ arĩa angĩ na mathitangwo kũringana na watho. Hatutaki kusikia kuna mtoto amekuwa harassed na wale vijana wako kule nje. Kwa hivyo mtoto wako akisumbuliwa unafaa uende mustaki kwa sababu hiyo ni kitu ya uhalifu anafanya. Na siku hizi hata mambo ya human rights haikubali mtu kuteswa. Mĩtugo ta ĩno nĩyo yatũmire kũgĩe na mĩbango ya gũcokanagĩrĩria arĩa mararua o mwaka makaheo motaro marĩ hamwe na kũhũthĩria aciari mũrigo wa gwetha atiri arĩa kwa ihinda rĩu matiahotaga kũrũnga na gũthondeka mũtũrĩre wa rũciũ rwa mwana wa kahĩ agĩkĩra gĩkĩro gĩa gũtuĩka mwanake. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.